nginya riria gwagikinyire mwathani akienda kunjariria na nikio njiraga andu umuthi o tore waria ugituhingurira Biblia igwa thiini wa kuguuririo mahotanire na uira wa tunu watao na thakame ya gaturume tondu undu ucio nigetha muturire wakwa uke woe a U-turn ni muturire ni ndari muhonoku ni ndatongoragia ibada ni ndahunjagia na kanitha ucio ndigutinda ngiugweta ritwa no ingigitikirio no ndigugwete no hatire bata wa kugweta na ni ndatungataga na ngatigirwo kanitha kuguo ndari ta associate pastor na ni twatungatite ihinda iraya na ni twathia morning devotion twathia thaa kenda kuguo andu acio ni maroneka matiari na itheru no undu wa kumakania muthenya umwe wa kimwana kimwe gikinjohia handu ngiti-ini I was well up man gikinjira gikigutha ngari gikinjira atiri we Ngai arenda uthio kamutungatire ngerigo undu ucio ni atia na kuringana na refa yakwa na kuringana na muturire wakwa ni ndonaga ta nginyanire ni ndona muturire wa thina ni unjikarite wega kana ngona ndi mukinyanuru thiini wa kihonoko kana ngona riu ndi mwega ni ndatongori mahoya ni ndirahunjia ni ndeka maundu maria ndireka na ngona ta ndiatwarana na Ngai no hindu kianjiririe uguo ni ndarakarire muno no ndiatindeneire undu ucio no ritu muno giki gwikinjohia muthenya wa hwaini gikinjira ringi atiri Ngai arenda uthio kamutungatire ai na nikihiri uguo no ugukiasium riu ni wakiasium na ni urarigwa atiriri kimundu giki kiranjira ati no ndioi ati funda cia Baramu ni ciaragia nginya umuthi uyu tondu kone ndamenyete funda ya Baramu maundu maria mangorire thutha-ini matingiangorire nao niho ingira mundu ni wega kurora na ndukanasium anybody na niho ona ko mundu ni cokoro no ko mundu atari atie abothikiririe the message ira raheana kamuira wambete kumutwira na uria hana na hindi wanjiririe uguo ri ni ndarakaria muno na ngeinuka ndi murakaru na niho ndaguire na ngari muthenya wa mbere na ndagwa na ngari muthenya wa mbere ri no mayan ko ndamuhurire na ndakinya ngimera no muthirimo hutitio kidogo akinjira na tukiheo panado hega thibitari twatwarirwo no undu wa kurigithania ni atiriri undu ucio ndwandigithiriirie ngigwa na ngari muthenya wa Tuesday tugika accident muthenya wa Wednesday tugika accident muthenya wa Thursday na Friday Ngai angiona mundu uyu na niho Ngai arire Baramu atiriri korwo tigane funda eno ingire gukuraga kuguo kugwa gwakwa handu ndicirie what is happening thiini wa muturira wakwa I continue to assume ngire muhonoku ndiakiruta woira ndiakinya ithia gwitu kanitha-ini ndiahunjia no kone ndoi ndingiagwire na ngari kana ndingekire accident iyo na andu angi macungererio ta riu hari andu njui ni makuire na kuri andu moya andu ni makuire hindi no we wacaragio ni ndacaragio riu ugacungereria andu angi makue kuri mundu ucaragio ni Ngai nginya thiini wa family yao ta mundu gutahikwo ni nebeli uyu gwitwo Jona ate mirigo ya andu athukia biashara cia andu athukia merikabu cia andu athukiria andu miturire yao na mwisho kabitha we aikarite kuria thi akiuga kabathie kundu gwitagwo Tarishishi no we ni kuonaga onaga ati Tarishishi ni kundu kwega o toria muthenya wa umuthi kuri andu monaga Ngai akamarehera maundu maingi ndirenda mahonoke no makauga muturire wa taru ni ndatongoragia ibada ni ndathi kanitha ni ndahunjia ni ndirainithia ni ndireka maundu mothe kuguo no nginjira ndirathi matu-ini ka ndiratungatira Ngai na riu kihini gioka kianjira Ngai arenda uthio kamutungatire na riu ndarora wira uria ndiraruta muturire uria njigitwo level iria ndi na muturire wakwa kwagira na afya na maundu kwa muturira wakwa ari muthaka by the way faruthi wa thayo ngirora muturira wakwa niona uguo ranyona tiwo ndari mweru urona mundu mweru I was brown in our family na family itu ndari mweru piu na okay ntugugiuka rugano-ini riu tuke tumenye ni atia gwathire na mbere so no etiaga muturira waku no kagacira no gaikara uria ona kwagiriire no kwi mweri 19 muthenya wa Saturday 2 or 3 niguo muturira wakwa woire another dimension tondu hindi yo nganirio riari iguthukira ria Ngai urona uria mundu aguthukagira kana gagekuna nginya gagethugumira tondu riu nirio riari muthenya uria ndagwire na ngari na ngiatuka mutwe kuma haha nginya haha thutha na nindirikanaga ndakorirwo ngiinuka na ngigua ndereba uria watukuite na ngari augire Ngai twathira no ndingikwira uria gwathire na mbere kuma hau tondu augire Ngai twathira na rugano ruria heagwo ngari gutie mundu atigarire twatigarire nie na kahi kangi kamwe no riu mwanake munene
na wega wa Ngai ndũrĩ mĩhaka na egocithagia wega na agĩka ũru. No tũrĩa Biblia yugaga thĩinĩ wa Romans 8 atĩ maũndũ mothe mekĩkaga kĩa wega hĩndĩ ĩyo ngari itũ yagwa, he ngari yagwĩte Blue Post na he ngari yagwĩte Makenji. Koguo tũkĩoywo tũgĩtwarwo Thĩka-rĩ, twarĩ andũ aingĩ mũno. Koguo andũ arĩa marĩ kĩrĩa bato kana arĩa meragwo nĩ akuo nĩ aingĩ, na nĩho twaingĩririo rita rĩa mbere kũingĩrio mocarĩ yarĩ that time. Na ngwĩciria kĩrĩa kĩanjũkĩrĩri kũu nĩ heho mocarĩ. Mocarĩ rĩu ũrĩa andũ mokaga gwetha mĩĩrĩ yao, he baba witũ ũrapacire brother ya baba, they are among the team arĩa mokĩte na my brother, na hĩndĩ ĩyo mokire, rĩu ũrĩa mũndũ akĩrora gwakaoneka ũyũ nĩ areigua na andũ magĩtana. Rĩu noho ndaingĩririo Thĩka, hĩndĩ ĩyo ndietagwo level 5 ũguo kana ũguo ĩtagwo level 6, ngĩingĩrio ward number 4, arĩa moĩ 203 ward number 4 yariganĩtio hau hakuhĩ na mocarĩ. Rĩu hĩndĩ ĩyo ndagũthithanio ũguo-rĩ, my brother akona nĩ ndatambũrũkia magũrũ kana rĩngĩ nĩweka kaũndũ nĩweinainia, akauga ũyũ ndakuĩte, na ti rĩtwa rĩmwe na ti maita merĩ. Na gwathe na ũtugi wa Ngai mũthenya ũmwe-rĩ, nĩguo ngometio gĩtanda-inĩ kĩu, tondũ ndonire ndauma mwĩrĩ-inĩ ũyũ. Nĩ ndĩrona mwĩrĩ wakwa ũthiũrũkĩirio nĩ andũ, nĩ ndĩrona my brother, nĩ ndĩrona ndagĩtarĩ, he father wokĩte kũhakana maguta kũu. Rĩu nĩ ndamuonaga, no ndiamuonaga na mwĩrĩ ũyũ, tondũ maitho maya nĩ morĩte. Maitho maya nĩ Ngai ũhete second chance ya kuona. Rĩu nĩmenya ũgũthĩtwo na ũkagĩa na internal bleeding, na irema icio kuona ũngĩrora ta rĩu gĩkĩ nĩ kĩara kĩa Archbishop ũmwe, wanamũigua akĩruta testimony ahoia mũndũ wapacĩte akĩigua. Archbishop no anyitire nyama ĩno, tondũ rĩu nyama nĩ ciabuthĩte anyita ũũ-rĩ ĩgatuĩka. Na hĩndĩ ĩyo ndĩ mwĩrĩ-inĩ ũcio-rĩ, ngĩona nĩ ndatiga mwĩrĩ ũcio na ngĩona nĩ ndambata, no mwĩrĩ ũyũ-rĩ watigwo mwĩrĩ ũyũ